na ndakena muno na ndiraigua kwina urugari wega muno wega cio baithie kwa nyiriku gwitũ nĩ kũrĩa Kasuku na arĩmi a kũu nĩ mahandĩte na magakena nĩ kinya rĩera ũrĩa rĩhana mahinda-inĩ me tondũ mbembe nĩ njega nĩ ciambĩtie kũruta miura na nĩ cirakorwo cigĩikara wega kũringana na ũrĩa magitĩire kũringana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo kahinda gaka na kinya tũtambi. Reke njũrie ta mũndũ hihi ũtagĩkorwo ndũrĩ na kũu Kasuku ĩ Njororoko kana ĩ Karau? Iyo Njororoko constitution. Njororoko. Good. Ndahona muno. Wabata na hau Kasuku ngĩambata na hau handũ harĩa hetagwo Kari kana hetagwo atĩa? Kalo. Harĩa rũgongo no hona harĩa heragwo atĩ hacio ngai. Nĩ ndĩenda kuga hacio no tukira handũ mena mawathe mwanya. Hau rĩ ũngĩingĩra mwena ũcio ũingĩre hau gwa Swera rĩ ũkona family andũ aitũ mena hau metagwo nyina wa Muthegu ũgathiĩ kamageithio kamera nĩ mageithio nĩ wao. Yes, sana baisiko hana atĩa? Kwĩna thayũ. Tũrathiĩ na mbere na kũririkania arĩmi atĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũikara makĩharagira mĩgũnda yao kahinda karĩa kagĩrĩire na nĩ tondũ mbura kahinda gaka ũrĩa rathiĩ ĩgĩikara ĩgĩcenjagia kũringana na rĩera rĩhana nĩ wega makagĩa na ũndũ wa gũcagũra mbegũ iria ciagĩrĩire kahinda karĩa marenda kũhanda mbegũ ciao. Kwa ngerekano thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ ndigagĩrĩra kuona atĩ mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa rathiĩ gũcagũra mbegũ akarora mbura ĩkura kahinda kaigana atĩa. Nĩ kũrĩ na mbegũ mwanya mwanya akorwo nĩ mũrĩmi wa mbembe nĩ kũrĩ ta mbegũ ĩtagwo Sungura 301 nĩ mbegũ ĩhotaga gũciara na ihenya thutha wa thikũ 80 ĩgakorwo ĩ green. Aikona enda gũtua itua rĩa kwendia mbembe ciake cirĩ cia green cia mĩkohoro nĩ wega gũcagũra mbegũ ĩyo tondũ arĩkia kũhanda thutha wa thikũ 80 nĩ ĩkwarĩ tayari gũthiĩ thoko. Haya ona nwekaga nĩ kũgweta ũhoro wa rĩera tondũ tũkĩhe rĩera nĩgetha tũcoke gũcingĩra ciothe nginya mĩthemba ĩyo ya mbembe ĩyo rakiuga mũkĩrĩ nayo kana yo mũgĩtaragĩria andũ. Nĩ ndĩrona nĩ kũrarĩ na tondũ twambĩrĩria ha mũrarĩ na monanio ma ũrĩmi tondũ tũkĩruga haha monanio ma ũrĩmi nĩ marĩ na monanio ma ũrĩmi kũrĩa Marĩira. Nĩkĩ mũronanagia? Nĩ tũronanagia mĩhĩrĩga ya mbembe mwanya mwanya tũcio cia gũkũra na ihenya ta Sungura 301 Nduma 43 na kinya na iria cikũraga kũringana na ũrĩa mbura ĩrathiĩ ĩkiuraga nyingaingĩ ta Punda Mia 529 na no kũrĩ ũndũ wĩgiĩ vegetables hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmi arahanda mbembe na tũkĩrĩa ngima hwaĩ-inĩ nĩ ũrabatara nyeni nĩ ũrabatara mboga nĩgetha na mĩrĩ itũ ĩikare na hinya ũndũ ũcio nĩ tũrĩkinya na mĩhĩrĩga ya karati nĩgetha tũtarĩrĩrie ihana nĩ ngwĩroragĩra mboga icio nĩ ngwenda cigĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ ngwenda ũtuonie ĩno nĩ mboga mũthemba ũũ ĩno ĩhandagwo ha ĩno ĩkũraga atĩa ciĩkĩrwo nĩ ngũkwĩra nĩgetha ona mwĩroreri agĩcione na nĩ watwĩra ũhoro wa vegetables na vegetables ndĩũrie vegetables ici rĩ cikũraga na kahinda kaigana atĩa na ciendaga kũhandwo mũndũ ũtarĩ na maĩ no acihande? No ahote kũhanda kinya ona andũ arĩa maikaraga taũni nĩ tũrĩ ũndũ tugaga mũndũ no wekĩre tĩri wake ikũnia na kũu mĩena-inĩ ahote kũhanda mboga ciake na matharũ na akahota kuona magetha mega hwaĩ-inĩ rĩrĩa arathiĩ kũrĩa ngima yake akona no athiĩ atue matharũ na aruge irio iria we mwenyewe handĩire gwake. Icio nĩ vegetables. Nĩ mĩthemba ĩrĩkũ ya vegetables tarĩ mũronanagia kũrĩa Marĩira na monanio marĩa mangĩ morĩmi makoretwo makĩrĩ kuo? Wa mbere nĩ kũrĩ na mũhĩrĩga wa mboga na mĩthemba ya mboga nĩ ta mboga twĩtaga Fiona F1 ĩrĩa nĩ ĩtiragia rĩera angĩkorwo mboga yaku nĩ ũhandĩte kahinda karĩa kagĩrĩire thutha wa thikũ 70 kinya 90 nĩ kũhota gũkorwo mũrĩmi agĩthiĩ thoko na akendia mboga yake. Nĩ mboga ĩretiria wega mũno rĩera kũringana na ũrĩa rĩhana atĩ ona kũngiura mbura nene nĩ mboga ĩcokanĩrĩirie ndĩtathũkaga haha igũrũ. Tũkĩka mathabu ma mboga ĩka ĩmwe nĩ njũĩ yagĩrĩire kũingĩra tũmĩngũrwa ngiri 16. Yes, 16. Ĩkũhendia cigana ĩka ĩmwe ingĩhanda ĩka ĩmwe ya mboga ĩno? Okay, kũringana na mboga ĩno mathabu mayo kũhanda na nginya kũgetha na kĩrĩa mũndũ tondũ mũrĩmi ũrĩa ũratwĩrora thaa ici areka mathabu akanjĩra rĩu gĩthĩnji tondũ ũratwĩra tũhande nyamũ ĩno rĩ gũcoka ngĩe mũhuko twanjĩrĩria na kũharĩria ĩka ĩmwe. Wa mbere nĩ wega tuge mbegũ yarĩkia kũmĩgũra nduka-inĩ matuka-inĩ marĩa mothe ma Agrovet mena mboga ya Fiona F1 nĩ wega gũthiĩ ũmĩhande thĩinĩ wa tuta nĩ hote gũikara thutha wa thikũ 21 wete yarĩ gũtransplant nĩgetha ũmĩrute kuma tuta-inĩ ũmĩtware mũgũnda-inĩ nĩgetha ũhote kũmĩhanda wega thikũ 21 harĩa tuta-inĩ thikũ 21 na nĩgetha ũkĩmĩtwara ũkũharĩrĩirie mũgũnda waku wega ndũrĩ na ria na marima marĩa ũkũhanda makorwo nĩ ũgitĩrĩte kinya tũtambi nĩ kũrĩ ndawa tũhũraga tĩri-inĩ nĩgetha ũkagitĩra tũtambi twa tene tũrĩa tũngĩhota kũrenga mũmera waku wĩ mũnini na kũngĩhoteka rĩrĩa ũrahanda wĩkĩre spacing kana ũtiganu waku magĩtina gĩkĩ kinya kĩrĩa kĩngĩ ũtiganu mwega wa centimeter 45 nĩgetha mboga yaku yambia gũkũmba ĩkũmbe na space njega na nutrients iria ci thĩinĩ wa tĩri ũcio nĩ wega gũcirora. Centimeter 45 futi 1 na nuthu kuma futi 1 na nuthu gũthiĩ kinya futi 50 centimeter 50 na njĩra ĩyo tũrenda kuga atĩrĩrĩ mũmera waku harĩa ũrakũrĩra we na tĩri na ũnoru mũiganu wa gũkorwo nĩ gũkũmba na ĩkorwo ĩkĩiganĩra handũ hau na ũritũ ũrĩa mwega kũringana na mboga iria ũrahota kwendia Fiona nĩ hotaga gũkinya kinya kilo 5 nĩ ũndũ mboga ĩmwe ĩna kilo 5 na mũrĩmi rĩrĩa aramĩhanda nĩ tũronaga thoko ĩrĩa arathiĩ kwendia
Agikorwo mboga iyo ni gukorwo ringi andu aingi ni mahandite mboga hindi imwe we no akorwo hihi ni agutua mboga yake tena na athie thoko na hote gukora bei ire yagirire. Agikorwo ni kuhota gweterera mugunda ni hotaga gwitiria guikara mugunda kuma yakora thutha wa mieri iri na nuthu no ikare bado mugunda yetereire thoko yagire kahinda kage ka mweri umwe iteguthuka na ijagiriru. Nake mundu uria hota kumigura akoro ni market mundu wa thoko angimigura mitware kuria aigite thoko ni wikare ire very fresh na njira mwanya ati murimi owothe kana muguri owothe aguka kumigura ni kumigura ire fresh. Nake mundu arathie kuruga ri ni mboga very sweet oguo aruga ina cama na thengia okoro ina cama ni kuhota na kuhia na ihenya kaire no ndirona haha ni ro iharia ni mboga njega na mathangu mayo ngimerora wega muno ri ni maikarite mari caine mari green ni takuga ni mahota kinya gwitiria tutambi turia tukakorenga renga thiini hekunyu kiuru muno ukaiga turaturikia mboga yaku ni hota gwitiria tutambi tu tondu ni mamiruku mathangu macio mamiruku kigunyu kigite hota kunyitira nigetha kihote kurenga mboga iyo uguo ni etiragia na njira iyo riki na riki ni ukoraga mbura ni yurire makiria na mboga yaku ni ikurire ni ikoragwo thondekete kiogo kiayo iguru wa tiri ni takuga ati stem yayo ni ndaihu ati mayo na mangera haharia thi ndikubutha haria rungu ndikwambia kubutha haria rungu iyo ni mboga haya nituke uhoro wa riri wa nyanya ni muri ni turi na nyanya mithemba mingi cia hybrid na ni wega twitikire arimi aitu ati ni tumite ria turugaga ati nyanya ni wega igukuhe ike imwe mathanduku ta 300 ndagika moja bicuke haria hanini iria twarenga twiga ikembe guthie 16 itina 16 yes twikite mathabu mothe igukuhuthite tabia cigana nginya igatuika ya gukura ndagika average ya ekemwe ketuge ekemwe average production cost no kekindu guma kiri 16 kinya ngiri 20 kuma kugura mbegu kuiga tuta-ini na riba ya guthii gustwara hari ihandwo cioke ngiri 10 tuge 20,000 haya icoke hitina ngiri 16 ni mboga imwe ndimiendia tabia cigana kurigana na thoko kuhindu ngendia ciringi 20 na ringi riria gutari na mboga nyingi ni undu wa timing ungihota murimi mugane tugane wega eke survey ya thoko ria hana ahande ria ndore ngi matahandite kwa muhano na to mboga ni rahota gwitiria ri no akore kinya kifeji ciringi 40 per head andu ajafi ni mena wiro ucio ni makoretwo makihanda na magakora mena thoko njega ya kinya kwendia ciringi 40 ungeria mboga ya ciringi 40 ukure ona tuge 8% kugo ni kindu ni ngura ni mboga ngiri 14 unge multiply by ciringi 40 ri tori horo hakwi ngiri 700 exactly paika wani korani murimi ucio ari thoko ni na mbeca na ne kota guthomithia ciana ciake ake nyumba njega na ikare maisha mega na tukota kunina ukia bururi-ini witu ni pia cigana koguo mboga ino no ngimeria ciringi imwe ndungithi hathara uri ona mbeca ciaku tondu aikoro irahuthira ciringi ngiri 16 na gakuhe itina ngiri 16 ri koguo tuge ona ikuhe ciringi ona ukitheria ciringi igiri uri ona faida njega biũ koguo ndege ciringi vote ni kuria uguo ni wega murimi witu agatua itua riega muno agithi kugura mbegu agatua itua ria kugura mbegu iria aramenya maciaro mao ni megũkorwo makinyanĩire ikero na makiria muno na mundu ria agacoka guthi kumigura nigetha akamirie ni arikenagio niyo na niki andu makitetaga ni ndu wa indo ici makaigaitira atigia ni wega twitikire tuge bururi witu ni turabatara na policy makers kana andu aria marateithĩrĩria arĩmi thĩinĩ wa gũthondeka mawatho mega makorwo makĩgitĩra mũrĩmi na njĩra ya gũkorwo thoko iria tũrĩ nacio akorwo nĩ matũra marĩa tarĩ na county government cikahota gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ ahota gũkinyĩra input cia ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũhũthũ hii nĩ kũnyihanyihia tax kana kuga cituĩke subsidized. Ũndũ ũngĩ wa bata nĩ kuga atĩ mabarabara marĩa maumagĩria mĩrigo ĩyo no ũkore mũrĩmi arĩmĩte ona kũrĩa thĩinĩ Karangatha no mbegũ ĩgĩkauma hau mũgũnda nĩ ĩrabatara barabara njega nĩgetha ĩhote gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũmĩhũthĩra. Ũguo nĩ wega na no ngerie kũringĩrĩria na thirikari itũ na nĩ tũrakena nĩyo ĩgerie gũtigĩra infrastructure kana maũndũ marĩa matwaranĩte na ũrĩmi nĩ mararorwo na hinya na nĩgetha mũrĩmi ahote gũteithĩka na kuona thoko njega ya magetha make. Tarwe kũringana na kũrĩa ũrutagĩra kambuni nyonaga ũroraga mwena wa Nyandarua gũcoka na kũu nginya Naivasha. Naikuru no yaku? Naikuru no gwakwa na nĩ thiakinya kũrĩa gwĩtagwo Marire Samburu kũrĩa irĩma-inĩ kũndũ gwĩtagwo Poro na andũ a Samburu nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kũringana na mbegũ iria cirĩ kuo to rĩngĩ nĩ kwaraga mũno. Samburu nĩ kũrĩmagwo? Samburu nĩ kũrĩmagwo. Ũkarĩmwo kĩti atĩ acio tigũkũria kũrĩithia marĩithagia kũrĩa irĩma-inĩ rĩ gwĩ kũndũ kwĩ rĩera rĩega mũno rĩa kũrĩma kũndũ gwĩtagwo Poro na arĩmi a kũu kahinda-inĩ gaka he mũthũngũ mũrata wakwa wetagwo Karutundo wateng'eraga ndĩmwe watwaraga safari rally na Carflash Tudo na mĩgũnda ĩrĩa arĩmaga kũu mbembe kahinda-inĩ gaka andũ aingĩ maramĩrĩma mbembe na nĩ marahota kinya kũhũria Marire rĩ taũni no nĩkĩo kũu kwĩna riũa ihiũ rĩ nĩkĩo tũrauga ũhoro wa mbegũ ĩno ũthuthuria mwega ta ya Sungura 31 na Duma 43 nĩ cirakũra wega mũno kũu na gũkaga ng'aragu kahinda-inĩ gaka ona kuga atĩ
tũrabatara kũhe andũ mbembe nĩ wega twĩtĩkĩre arĩmi aitũ mena kĩo kĩiganu gĩa kũhũnia bũrũri witũ na kinya tũhote gũtwara mbembe kinya na nja na njĩra ya ũthuthuria ũrekwo tondũ nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ SEEDCO nĩ nyitanĩire hamwe na KALRO gwĩka research ũthuthuria mwega na makambuni marĩa mangĩ nigetha tutire kuona bũrũri witũ wĩna irio cia kũigana. Haya, ũhoro wa tarĩu tondũ tũrorete mbura nini kana nĩ mbura ĩno ya kahinda yake ĩkoragwo ĩguhĩ mũno. Nĩguo. Mbura ĩno ya kahinda yake gakuhĩ nĩ kuonania ũrĩ magetha marĩa tũkũgetha nĩ manini. Reke twĩtĩkĩre kũringana na mbembe ĩrĩa mũndũ ekũhanda na kahinda karĩa mbembe ũgũikara thĩinĩ wa mũgũnda. Mbembe ta sungura na nduma nĩ cirahota gũkũhe makũnia 25 kinya 35 gwa kahinda ka mĩeri 3. Na njĩra ĩyo rĩ angĩkorwo mũrĩmi witũ nĩ ahota gũtime rĩu twĩ mweri-inĩ wa 10 nĩguo twerekeire kuma next week angĩhanda mbembe yake hau ndithembe na mbeca ciake no adecide kũgetha mbembe yake ĩnĩ kohoro kana eterere yũme. Na nĩ wega kũririkania mũrĩmi witũ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũmera wake warĩkia kuma mũgũnda nĩ wega kũũtungata na njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na tũtambi thĩinĩ wa mũgũnda na angĩkorwo nĩ agũtwara thitoo etikire kugitira tutambi tweho turiaga mimera na ihenya muno ni kuri gatambi kamwe kol muno kaigiraga thito getagwo wivo kana mbusha mbusha no wige bebe yaku na thutha wa ndiko nini ukore ni cithirire ugo ni wega murimi agahota kutugata mumera wake withina wa thito ahote na kugitira mbea na makiria muno ri ni kuri thina ungiuka hari bebe kana mimera ingi yothe ngeigwo uru kundu gutare na riera riganu tondu ringi ukora hari waiga bebe ciaku hena moisture kana hena uhehu mwingi bebe yaku no yambie gukora indo ta fungi kana aflatoxins iria cirehaga mirimu thiini wa andu so ni wega mundu atigire ni raiga mimera yake thutha wa kugetha handu haria hagereire undu ungi wa bata ningi kuririkana maundu maria mundu areka nigetha akinyanirie kuona magetha mega ni kwagirire athimirwo tiri wake akoragwo hindi ciothe ni aramenya ufatari uria mumera wake urabatara ri ni uriku na njira ya madini ma tiri-ini nĩ tũrĩ na mbegũ njega na nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ arĩmi gũtwĩtĩkĩra na gũkorwo makĩgũra mbegũ icio citũ no nĩ tũramaringĩrĩria makorwo magĩthimirwo tĩri wao nĩgetha akorwo nĩ tĩri waku ũgawĩkĩra thumu ũrĩa wagĩrĩire na thumu kaingĩ na thumu akorwo nĩ thumu wa ng'ombe kana wa mahuti ma mĩgũnda nĩ ũteithagia tĩri gũkorwo wĩna rĩera rĩingĩ na rĩera rĩu rĩteithagia mĩrita gũtamba wega na rĩrĩa kwaura mbura maĩ makahota kũhunja wega mũno thĩinĩ wa tĩri ũndũ ũngĩ wa bata nĩ gwĩka maũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũrĩmi reke atige gũtuĩka mũrĩmi wa thimũ reke koragwo ni aracera kũ gwake mũgũnda kaingĩ nigetha angĩkorwo nĩ kĩgunyũ gĩatonya thĩinĩ wa mũmera wake kwangĩrĩkana hena kĩgunyũ kĩrathĩnia arĩmi mũno kĩretwo fall armyworm na tikio ngũnga gĩtikĩrete karĩ tondũ rĩa ngũnga nĩ kĩgunyũ kĩrahota gũtamba na ihenya mũno gĩkarĩa mathangũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũmera na kĩarĩkia gũtonya kũringana ũrĩa kĩrarĩa mũmera no ũkore mũmera waku no wate mathangũ mothe nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ magetha ũgũtarajia tondũ mathangũ ũrĩa hĩndĩ ciothe matarahota gũikara marĩ ma green rangi ya green tũmĩtaga chlorophyll nĩ weheaga mũmera mweke wa gũthondeka irio nyingĩ thĩinĩ wa mbegũ ĩrĩa finally tũramĩbatara ona kono thĩinĩ wa mboga thĩinĩ wa nyanya igunyũ ciothe kana tũtambi tũrĩa tũkaga tene nĩ wega gũtũgitĩra tũtana multiply tũtanaingĩha nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ wa mathabu marĩa mũrĩmi tugaga hĩndĩ ciothe nĩ wega kũruta wĩra na karamu na karatathi nĩgetha nyihanyihie thogora wa gũkũria mũmera wake na akona baida thutha wa gũkũria maũndũ macio rĩ nĩ tũramwĩhoya na gĩtĩo atuĩke mũrĩmi ũramenya wĩra wake na kinyi atĩ nĩ rathi kaingĩ kũ gwake mũgũnda agacera kuo akona gatambi kau gatanahota gũtamba mũno ũndũ ũngĩ ũkoniĩ mĩrimũ he mũrimũ mũru mũno ũkĩte ũretwo maize lethal necrosis disease atũretwo maize lethal necrosis disease necrosis lethal ni kĩndũ kĩngĩnina lethal necrosis disease yes na no twambie kuga atĩrĩ nĩ tũrahanda na gũtirĩ kĩndũ tũrona nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũguo ndĩragweta mũrĩmi atuĩke mũrĩmi wĩ hakuhĩ na wĩra wake thĩinĩ wa mũgũnda nĩgetha ũkĩambia gũtonya akahota kũhũra ndawa ya kũgirĩrĩria tũtambi tũrĩa tũrarehe mũrimũ ũcio no na kũhũnia mũmera wake tondũ rĩrĩa mũrĩmi ahũnia mũmera wake na njĩra mwanya ona gĩkorwo virus nĩ ambia gũtonya thĩinĩ wa mũmera ũcio mũmera nĩ ũgwĩtiria na ũkinyanire kũmũhe magetha ũndũ ũngĩ wa bata mũno bwana Njoroge na nĩ ndirikanagia arĩmi aitũ rĩrĩa tũracera hamwe nao na tũrarutithania wĩra nao hamwe nĩ tugaga nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo passion kwenda wĩra wake atĩ ona rũcinĩ gũgĩkĩa nĩ araigua nĩ arenda gũthiĩ gũcera kũu na nĩgetha ona mwana wake ũrĩa wĩ cukuru agatiga gũkorwo meciria make akiuma kĩranjĩra ũrĩa angĩthiĩte gwetha white collar job Nairobi kana mataũni marĩa mangĩ tondũ ũrĩmi wĩna mbeca na ũrĩmi wĩna mbeca bwana Njoroge na kũringana na kahinda gaka karĩa tũrĩ mũndũ wothe na gwĩkinya mathaa mangĩ nĩ ekwambia kũigua nda yake nĩ ĩrabatara kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩrĩa arĩbatara kũrĩa nĩ kĩrĩa kiumire thĩinĩ wa mũgũnda no na Bibilia kĩambĩrĩria the book of Genesis yaragia ũhoro wa mũgũnda wa Edeni na mũgũnda wa Edeni warĩ na indo cio ũguo nĩ kuga atĩ ona Ngai agĩtũmba ithuĩ ambire gũtũtwara thĩinĩ wa mũgũnda nĩgetha tũtungate
na tuge na kuramata na njira ya gino nigetha tuone umithio mwega he undu ngiraco jigwa gwitwo crop rotation yes ino no crop rotation niki crop rotation ni mumera uria warikia kuhanda kahinda gaka ni kuri mimera igucagia madini maingi muno thiini wa kuma tiri-ini na ni kuri mirimu itwaranaga na mumera ucio kuhandite kuma mumera uyu na guthie season ino ingiri ni tuga ni wega uhande mumera uratigithukania mumera uria kuhandite na uyu ungi kwa ngerekano iko murimi kuhandite mbembe to tugwetire Apundamilia 529 agicoka kuhanda kimera kingi ni wega gwikira mumera wa gatagati ta mboco ni kuri mboco twendete muno etagwo soybean iko na protein nyingi muno na ni kuri na mbegu turona arimi ingi makihanda na magakenio etagwo saga saga ni rateithia murimi gukorwo ati thutha wa kuhanda mbembe acokia soybean mumera ucio ugicoka kuhanda kahinda-ini kau kangi ni uko kwina nitrogen njiganu thiini wa tiri undu ungi wa magegania bwana Kamau togu wagwe tohora crop rotation pia avereko jeta Kamau ni ndakena muno ni kurikana ni bwana Njoroge nao agikorwo murimi witu ni ara focus kinya uko na mahiu itondu mahiu turi onamo ni wega makaririkana ino crop rotation ino ri niki kingi magikira thiini wa tiri na gikoni gigukura na ihenya tori horo wa mbembe iso wajire roka dikoite soya bini gwikara kaida kaigana tia mieri 3 90 days na ni hota we ndia tukaga ndikiracaga i mugunda tuga kaigi ukihanda soya bini kwa riwa ni hingukaga ne gaitika mugunda ino ya saga saga ni rahota gwitiria kinya kwariterio nigetha yumirerio mugunda itekubasi kana iteguturika iteka ku mugunda haya hekindu kingi uhoro wa kumenyerera mai tarua ndukuraga mbura gukaura mbura macoka ningi gwakinyira handu mimera ndi na mai tukuma conserve na njira hana tia kana tukota kurora mai atia matikore wa mbere ni wega twitikire Ngai aturathimite na kirathimo kia mbura no thutha wa mbura ino ri ni gukwara riwa ni undu ucio ni wega akorwo ni barabara iria thirikari itu iraka ni turageria kumehoya na gitio reke drainage ya barabara iyo ri arimi aria mariganite na barabara iyo magetikira gwenjera water pods mai macio magoka magaitira water pod ni turiku tou nigetha thutha wa mbura kura magako matigitwo na mai macio ni undu wa kuhuthira migunda-ini ya irrigation kana kuhuthira na njira ya gukorwo ni megoko makiga kinya thamaki tondu thamaki nacio no irio turabatara no na kuri oguo ri ni turi na nyumba citu iria twakite ni wega twikire gutters raini-ini mai macio mothe tukamatrap ni ferethi tukamekira thiini wa matangi na twarikia kumekira thiini wa matangi mai macio manini turi namo thutha wa mbura gukia no tuhote gwika kindu kitchen garden kana kamugunda karia kariganite na nyumba yaku ri no hote gukuria matharu na mboga ta icio tuonire haria kinyo na nyanya yesu gutuma hindi cio thirikari na irio cia kuigana undu wa magegania bwana Kamau andu ni mathambagia indo thiini wa nyumba bwana Njoroge thengi ni twari wa kanire ngenagia muno etagwo rangi wa mbeca ni rangi wa mbeca thengi ni wega turikane andu mathambia indo cia thiini naki indo iria cithambagio thiini wa nyumba ri ni kuri mai maingi muno mateagwo mai macio andu aguthi kuria sewage-ini no mekirwo thiini wa mutungi wikiritwo muhu na makara mekirwo haria gatara mai macio mena giko mena kinya thabuni wekira haria thiini magacungwo ni muhu ucio na makara makima mako ni mai mega magiteithia kinya mimera ria urahanda gwikate gukura wega yes no gwikira tu muhu na muhu ni kindu kia available muhu na ndungigurwo no ngirigicagio kuheo muhu wikuna wi free ni kundu wendagwo muingi timuhu muingi tondu kurigana na ikunia riria tukugwetete horo ari ikunia ungikira thiini wa makara macio na muhu na mura ni mai macio warikia wikira haria iguru muhu na makara marateithiriria gucunga maguta kana thabuni ria kuhuthikite thiini wa nyumba na haria tugwetire horo mboga iria Fiona F1 kana matharu maria macidiko no uhote kuhanda miena-ini kana karati icio cikure hau na ndio turagona kinya space kanini muno kari na mweke wa gukuhe maciaro mega no thina mbere na ukorwo ri na mweke mwega wa kuona na nutrients iria cirabatarania thiini wa mwiri waku tatire horo wa sorghum nayo ni nduna yani ethiaga atia nayo urimi wayo thiaga atia ni riria ndakoraga bwana Njoroge ni ndanyuaga ucuru rucini na ikio mamiaheire mweke wa gukorwo ndina hinya wa gukiraga rucini tene sorghum ni muhia uria tugaga waruga naguo ucuru ndukugia na hinya wa guthii na mbere na sorghum kahinda karia nakura tugaga no ikare mugunda thutha wa mieri 3 no korwo kimigetha sorghum ni njega kinya na guthondeka silage mahuti ma ng'ombe no no ihote kinya guthondeka ndone mendete kanywaji ni njega muno ni karateithia ndu ikara makiri fresh kurigana na mweke wa bururi uyu kihana maundu maria maragethi na mbere uguo thoko ya sorghum iri kuo ni tondu murimi ni ekuhanda nigetha handire ng'ombe ciake ta silage mundu uria aranyua ucuru rucini na kinya ciana citu ni irabatara kugia na that figure ya gukura na ihenya ndu akunyua ucuru wina sorghum no roho ri twagweta horo wa the brewers ni ngoragwo ni andu aria mathondekaga njohi yes exactly ni thoko tayari
ona contracted farmers ere marakuria muhia wa Silco wa Sira SC Sira ni marakena muno ni maciaro maguo yes na we biasa taru uhanda go hando igana atia kana uhanda go atia mathafu maguo mokaga atia tutika mathafu maguo atiriri on average eke mwere reke tuge ati agiko murimi witu ni arahanda kurigana na contracted farmers kilo imwe ne kwendia shilingi 50 kilo imwe 1 kg na eke mwe kuheta na ikone kuona tani ta 3 pa eka 3 tons pa eka kurigana na rero arihana na kaingĩ na kaingĩ tugana wetiragia riwa uguo na kundu kuri hada weko kuno rugare muiganure ni ukorera mundu ucio nayagetha muhia muingi wa kahinda kanini kathi kucio turagweta between 90 days and 100 days na nduri mirimu mingi wa affectaga uguo turenda kugatha gross margin kana kindu kiria murimi ucio arahota gu save ndari na maundu maingi arahuthira ta farming koguo mundu angihota kuhanda mwere muhia na bari na ngano ni ndona tutoranaga cigutorana wega muno ni taru kwa Nyandarua ni kuri reke tuge mwana uria ingi suggest muno andu mahande undu wigie muhia andu aguko Jafine na Karauri ni ndu wa guthondeka silage ya ng'ombe muhia ucio ni ugukora wega muno mwena wacoka mwena wa mai mahiu ni kwaraga riwa na arimi aria mari kuria mai mahiu tiri waku ni mwega ni wekagiriria mai na ihenya kuguria mahanda muhia ni mekuona magetha mao wega na mahote guthina mbere no turo kurigana no turo ona tahari rungu wa rogo no tumirera mundu angihanda kihau rugura logo no haria kendari ni hega tobe turari horo atiri ucio ni well drained ni hota kurekereria mai na ihenya wega muno soya bean esi saga ni kwagera kundu ku undu wigi soga muhia ucio turagweta wasira ni kwagera kundu ku na bebe ya na ihenya tondu bado kuri na urugari na ni gutengera ya sungura na duma 43 urimi muri arimi akabuni niguo nete thirikari mungĩnyitana na thirikari nigetha mũrĩmi ahote kũnyita maũndũ ma mothe na irio cicio nĩ mũtangĩkire wega no twĩtĩkĩre kuga atĩ thirikari itũ nĩ ĩraruta wĩra na kĩo na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wĩgiĩ county government maũndũ marĩa ĩrathiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũrĩ na ithomo icio tũharagĩria hamwe tũnyitanĩire ta collaborators atĩ county government rĩrĩa yathondeka ithomo na ithuĩ tũkaingĩra ho nĩ tũkũhota gũkinyĩra mũrĩmi na tũteithĩrĩrie kinya gũkorwo maũndũ marĩa tũramũthomithia na mũrĩmi wothe ũrathoma nĩ hota gũthiĩ kũ-implement kana kũhingia maũndũ macio thĩinĩ wa ũrĩmi wake nĩ ũndũ ũcio ũndũ wa mbere nĩ kũ-encourage kana kũringĩrĩria thirikari itũ na njĩra ya county government ĩtĩkĩre gũtũhe mweke wa gũkinyĩra arĩmi na guthondeka ithomo nyingĩ undu ungi wa magegania na mwega ni gundagweta hora infrastructure ati murimi ucio na thutha wa kugura na kuri mimera yake wega ni wega agĩa na mweke wa gukinyira thoko ta uria yagĩrĩire undu ucio ungi mwega na nitũrarĩkia kuona kũringana na ũguo tũragweta ati thirikari itũ nĩ ĩraruta wĩra na kĩo ni guthondeka bills kana mawatho marĩa maragitĩra mũrĩmi harĩ exploitation kana kunyamario ni middleman mundu wa Nyandarua tha ici ndarenda kũhigwo ũhoro wa waru niguo mundu ũcio angĩka atĩa kwanja exploitation ni ngithira atia taru kwa nyine Nyandarua na kuni kuroretie horo wa Nyandarua andu ingi marahandite waru na irari na irekira muno kwa ina waru muno no ikunia rira tumo double na ikagothwo magana matandatu ni rika na hiri nda kuhanda waru nda handaga waru ndaguraga waru ngonia ya mbegu 3,500 yes ujikite waru mundu ne kwendia shilingi 600 ni horo ina kia ni hadhara nene muno ningiona kinya mundu ucio ramikuwa broker yori urakora mugongo wake ni wagonyokire tondu akuite ikunia ria kilo 200 ni undu ucio ni undu akinya kugitira health ya ciana citu nikio turagwa ni wega thirikari twambie kurora policies iria ciguteithĩrĩria gu protect mũrĩmi nigetha akorwo ni thoko ya waru ri tugie na variation aiko mũrĩmi ni ararima waru ciake tokinya ciende cirĩrwo no guthondekwo clips na cihote guthii thĩinĩ wa thoko tarĩu kabagiti ga clips inyonaga ndari supermarket kama ciringi 120 no kilo ya waru thaici wathi kuria mugunda-ini ndirakinya ciringi 5 to tuguturauga ikunia ri hakuhi kilo 200 maciringi 600 ni undu wina kieha ni undu ucio ngahe wa thirikari itu na gitio itikire kurora policies iria ciguteithĩrĩria gu protect mũrĩmi harĩ kuhuthirwo uru ni broker na nigetha mwico kabisa mũrĩmi ucio akora investite kana arubikite ngiri 20 thĩinĩ wa mugunda wake akona magetha maingĩ makamũhotithia gucoka thĩinĩ wa mugunda ndona Nyandarua tarĩ maũndũ merĩ gwĩ kũmwe kuraga muno na kwĩna heho na kũndũ kwĩna ũrugarĩ Karaũ na Jafine nĩ tofauti muno ndũkũrĩa a Jafine kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtĩrĩ na Mũmũi na Turaga na Turasha kũu guothe kũmũndũ ahande kĩ kogo suggest taruga fura gaka karoka kanini no wega mahande bebe tureta ya punda 529 thutha mĩeri 5 nĩ gũkorwo kũrĩte na nĩ kũmũhe mweke wa kũgĩa na magetha na ng'ombe ciake nĩ cikuona silage ya kũrĩa mboga ĩyo twagweta F1 Fiona F1 nĩ njega nĩ gwĩtiria rĩera rĩrĩ tũguo rĩhana na December nĩ gakorwo rĩ thoko akĩendia mboga ciake no hande tha ici no hage no gethe December by December cigakorwo citayari na kinya karati maĩ mangĩaga mũndũ angĩka atĩa kana mbura nyihe
no thina nĩ tũgwetire ũndũ wĩgiĩ kũgitĩra maĩ marĩa kũraura ũgakorwo nĩ watigwo na maĩ maku thĩinĩ wa mũgũnda waku na kũgũra mbegũ kana kũhanda mbegũ ĩgwĩtiria rĩera ona rĩngĩcenjia tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa tũrĩ nayo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na like otũguo twageria kũgweta ũrĩa thirikari tũngĩmĩhoya ĩke nĩ wega kũgĩa kinya na projects ikoniĩ kũhanda ũhandi wa mĩtĩ mĩingĩ twĩtaga agroforestry tũhande mĩtĩ mĩingĩ mĩtitũ itũ nĩ yahanĩte yacokire thĩ mũno twambie kũgĩa na policy ya kũhanda mĩtĩ o mũrĩmi gwake mũgũnda akorwo hena ga section handĩte mĩtĩ nĩgetha mĩtĩ ĩyo ĩteithĩrĩrie gũcenjia rĩera na kwambia kũgĩa na ũndũ wĩgiĩ mbura nyingĩ matũra-inĩ maitũ he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ nĩ akenaga mũno na Raiga nĩ akenaga mũno rũcinĩ ũyũ ranjĩra etagwo Justin Thompson Giga na hĩa nĩ akena mũno nĩ aigua nginya kaũndũ kegiĩ ũhoro wa ũrĩmi na akena mũno aiguĩte ũhoro wa ũrĩmi angĩ maraiga rĩera nĩ rĩathũkire mũno rĩera rĩna thĩna mũno mũndũ angĩhota gũpredict ũhoro wa rĩera koguo mũndũ ebangaga ngana maĩ tene nĩguo nĩ wega kwĩbanga tene na hĩndĩ ciothe agaikaraga akĩmenyaga itata rĩmwe rĩa tata ũguo rĩa mbura rĩ rĩamũteithia na gwĩka atĩa ũguo atige kũrĩrekereria rĩtikorĩre thĩ atigire nĩ arĩnyitĩrĩra wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu Njoroge bana Kamau nĩ ngatho mũno bana Kamau nĩ ngatho nyingĩ mũno karibu na nĩ ndete kĩo tofauti rĩu nĩ bana Kamau na bana Njoroge nyingĩ mũno shukran ũhoro wa kũrĩma hena ũndũ ndaigua kiuga ũhoro wa gũthondekwo gwa policy ũhoro wa mawatho nĩgetha mũrĩmi ateithĩke tarathaũra makĩria ũramaanisha atĩ ũhoro wa policy na mawatho nĩ wega tũnyitane atĩ bũrũri witũ nĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ constitution kana katiba itũ na thĩinĩ wa devolution kana mweke wa county governments iria tũrĩ nacio akorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa waru nĩ wega thirikari itũ ĩkarora atĩrĩ nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire waru ndagekore ahũthĩrire mbeca nyingĩ kũrĩma waru acoka akora endia hathara tũgĩe na mweke wa kũmenya waru citũ nĩgetha cihote kwendio rĩ cirĩthimagwo na kiro na kiro ĩmwe rĩkoragwo rĩ mbeca cigana ũndũ ũcio ũngĩ ndĩragweta wĩgiĩ mawatho nĩ atĩrĩrĩ mũrĩmi ũrĩa warĩkia gũkorwo nĩ akũria mbegũ yake rĩ nĩgetha ahote ku access thoko rĩ arabatara kũgera njĩra ta ĩrĩkũ kwa ngerekano nĩ nyonaga kũndũ kũngĩ nĩ kũgĩtwo kinya mĩgĩko na mĩgĩko yugaga atĩ ũkĩhĩtũkia mũmera waku kuma mwena ũyũ ũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no kinya ũrĩhĩre igoti na igoti rĩu rĩ nĩ wega rĩtĩkĩrĩke gũtuĩka nĩ rĩacoka o kũrĩ mũrĩmi ũcio rĩmũteithĩrĩrie gũkorwo atĩrĩrĩ ona kĩrĩa gũkũragia nĩ kĩamũkinyĩra kaũndũ kangĩ ka bata ingiuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩragweta ũhoro wa policy tĩri witũ nĩ tũrahota kũmenya makĩria kĩrĩa ũrabatara ũguo ta thirikari no ndĩhoe twĩtĩkĩre mũrĩmi witũ ateithĩke na gũthuthurio ahote gũthuthurio tĩri wake ũmenyeke nĩ madini marĩkũ marabatarania na angĩkorwo mũrĩmi nĩ athiĩ hihi gũkorwo nĩ enda gũthimĩrwo tĩri reke aheo bei njagĩrĩru ĩramũhotithia gũkinyanĩria kuona tĩri wake ũhana warora rĩ tarĩ kũrĩa umĩte Nyandarũa rĩ kuona ta kũrĩ na wendo wa kĩũteti wa gwĩka maũndũ macio na njĩra nguhĩ ũcio nĩ ũma atongoria rĩrĩa Ngai atũrathimĩte nao nĩ marahota gũkinyĩra maũndũ macio na thina mbere na kũmongerera kĩo nĩgetha ona metĩkĩre gũkorwo mena mũrĩmi ngoro-inĩ yake na nĩgetha ũtonga wa bũrũri witũ wambatĩre na igũrũ thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ndikũhĩtia rĩtwa rĩaku ndakena kuma mũthĩ ndirikane bana Njoroge no kwaria gũtirĩ na thĩna rĩtwa nĩ Mbũkio na gũtirĩ ta kũria mwana ona nĩ ngĩmwe mũkahamaga Kamau na ngĩũkaigua mũndũ akiuga Njoroge nĩkanjitagĩrĩnji mothe no maitũ na thengiũ mũno ũndũ wa gũtũthomithia makĩria mohoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi na tũikara tũkĩmwĩtaga asante sana ũcio tũrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Joseph Njenga na nĩ wakĩgwa maũndũ marĩa gĩtũtarĩria ũhoro wa kũmenya nĩ mbegũ ĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhanda thaa ici tũrorete kũhanda na mbura nini nĩ ĩrorete kũringa niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tũcemanie mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ino rũcinĩ thengiũ mũno arĩa nini